Ndũngĩikara na thayũ ũkĩmenya no ũragwo o ũguo o ũguo bwa. No hihi nao ataaramu a kĩwatho marauga atĩa? Article 33 ĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wa freedom of speech, na Article 37 ĩkaria ũhoro wa right to assembly or freedom to assembly ya mũndũ wothe ũngĩkorwo ataiganĩire Kenya. Koguo nyambe njuge ũngĩrora bũrũri ũyũ, tondũ mĩrũrũngano yakĩambĩrĩirie mwaka mũthiru, na andũ aya ethĩ, andũ Gen Z, marĩ na ũndũ maroiga. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na honge cia IPOA na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP nĩ ciorotetwo ta mũhĩnga mũnene harĩ gũcaria kĩhoto kĩa njũragano iria ikoretwo ikuruhanio na maobitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Macira ma ngero icio makoretwo magĩkururia honge icio cierĩ ikĩgwatia gũtabania ũthuthuria ũtakinyaga mũthia, na kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK kĩendekithĩtie gũkĩrekwo mahinda marĩa ũthuthuria wa ngero icio ũbataire gũtabanio nĩguo kũhĩka macira macio. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo, mũtaratara wa macira wa Kenya onaguo nĩ worotetwo ta kĩremithia nĩ ũndũ wa ũnyihu wa acirithania. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Andũ a bamĩrĩ arĩa endwa ao mekorete magĩte mĩoyo yao kumana na kũragwo nĩ maabitha a borithi makoretwo magĩcakaya kũimwo kĩhoto, kuona macira maya makoretwo magĩkururia na njĩra nene na makoya ihinda iraihu. Kwa mũhiano, njũragano ya Baby Samantha Pedo ũrĩa oragirwo thutha wa kũrathwo nĩ maabitha a borithi mwaka wa 2017 hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwena wa Gĩthumo, mathomeirwo thitango mweri mũhĩtũku thutha thitango ici gũkorwo igĩtĩrio mahinda kwa mahinda, mũtugo ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngio ũregani nĩ mawakiri. However, once again, from the part of the Director of Public Prosecution, they sought to adjourn the plea taking and rather unconventionally also amend the charges. We vehemently opposed that application for either amendment of the charges or adjournment. Rũhonge rwa gũthuthuria mĩgendere ya maabitha a borithi IPOA rũkĩoneka arĩ kĩhingo, kuona rũkoretwo rũgĩkururia harĩ gũtabania ũthuthuria wa ciĩko ta ici. Kĩama kĩa mawakiri LSK gĩkiuga no nginyagia IPOA hamwe na rũhonge rwa thitango cia mũingĩ rwa DPP kũhekaga gũthitanga maabitha arĩa aregenyũki, kuona no ciĩko nini ikinyĩtio igoti-inĩ na iria ciakinyio macira magekururia. Faith Odhiambo nĩ president wa LSK. All upon investigation of all those officers that were involved, colleagues who are found culpable must be held accountable. IPOA should move in immediately. For reasons not disclosed by the authority, nearly a year later, only 6 of the investigations have been completed and escalated to the Office of the Director of Public Prosecutions and or the courts. Ĩndĩ na kũhana oro ũguo, mũtaratara wa macira wa Kenya ũkĩonekana arĩ guo mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria kĩhoto. Ũyũ nĩ wakiri Alexander Mũcangi. Na maitho-inĩ ma mũingĩ nĩ kuonekaga ta macira maya mataratwarithio ihenya, no kũringana na system ya Kenya ĩrĩa nĩ adversarial, ũkoraga atĩ macira nĩ maingĩ na atui a cira nĩ anini, so ũgakora no nginya o mũkenya aheo kahinda gake kana aheo nafasi ya gũthikĩrĩrio nĩgetha jaji ahote gũtua itua rĩake. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa ahũri biacara kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Mombatha moigĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ ĩthiĩte na mbere kũhotomia biacara ciao. Moigĩte gũtikoragwo na agũri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo, ũndũ ũrĩa macũngagĩrĩria hathara ya indo ciao gũthũka na mũno makĩria magetha ma mĩgũnda-inĩ ta mboga. Na rĩrĩ gũtanyĩtwo mĩrũrũngano mũthũ wa gatatũ kiumia gĩũkĩte, onjoria acio morĩtie maobitha a borithi magacĩrithie ũgitĩri nĩguo mahote gũkahingũra biacara ciao. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Monday. Gũkũ mbeũ njĩthĩ ĩgĩthiĩ na mbere na gũtabania mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ ĩkĩhinyĩrĩria ihoto cia ũmũndũ gũthingatwo mũno makĩria nĩ ũndũ wa njũragano iria ikoretwo ikĩoneka gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ka maabitha a borithi na raia. Ahũri biacara kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ nao aingĩ ao maroiga mĩrũrũngano ĩno ĩtũmĩte biacara ciao igathiĩ thĩ mũno mũno makĩria mũthenya ũrĩa ĩgũtabanio. Tũracera nginya thoko-inĩ ya Marigiti ĩrĩa nĩ thoko ĩrĩa mũno makĩria yendagio irio cia kũrĩa oro hamwe na nguo. Haha tũratũngana na Boniface. Boniface akiuga hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩgũtabanio biacara ĩkoragwo thĩ tondũ ona andũ matiumĩraga. Maandamano lazima yatu affect kwa sababu ukiangalia tuko mjini na mjini watu wakisikia kuna maandamano hapo mjini ndo nini watu kwa affected sana. Ya si kama kule nini kule mtaani, kule mtaani kuangi na shida. So unajua shida ya maandamano ya sasa hii, watu wanaanza kwa amani lakini baadaye kunakuwa na furugu nini, watu wanataka kuiba, unaona. Sasa inabidi ufunge biashara yako. Boniface aroiga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano omoimagĩra tu kũrora ũrĩa gũgũikara matarĩ na mwĩhoko atĩ nĩmekuona kanyamũ. Unafungua unaangalia angalia tu venye hali iko, ukiona hali imekuwa mbaya inabidi tu ufunge biashara yako uende. Oho Boniface arathi na mbere na kuga atĩ igũrũ rĩa mĩrũrũngano ĩno kũmarehera hathara onao andũ matirĩ na mbeca mĩhuko. Watu wanini kama kitambo, unaona. Maisha ni magumu, kila mtu analia bana. Kila mtu analia ya. Kinya manini kuma hahe Boniface turatũngana na Wairimu ũrĩa nake wendagia irio cia kũrĩa thĩinĩ wa thoko ĩno, nake akiuga thengia mĩrũrũngano ĩno gũtabanio na kũrehe hathara biacara yake aroiga nĩ ĩthiĩte thĩ ti ta tene. Oho Wairimu nĩongereire kuga atĩ wĩra ũyũ kwa ihinda rĩrĩ wĩ thĩ na ndũngĩringithanio na hau gabere, kuona atĩ na hau mĩaka ya thutha ona kũrĩa no marĩaga wega. Mĩario ya ahũri biacara aya yũkĩte gũkũ gũgĩtabanio mĩrũrũngano ĩngĩ mĩnene mũthenya wa gatatũ kũrĩa nĩ gũthing'ĩrĩria ihoto cia ũmũndũ gũthingatwo. Na gũkũ mbeũ njĩthĩ ĩgĩthagathaga kumĩra bara mũthenya wa gatatũ, kĩũria kĩnene ahũri biacara aya mareyũria mũthenya ũcio makainũka na kĩmĩhuko yao. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa onjoria gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu nĩmatanyĩtwo kũgunĩka na matawa 10 ma ũgitĩri marĩa mekũgathĩkwo matũũra-inĩ ngũrani ma gĩcigo kĩu. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kamande Mũabirika oigĩte matawa macio matanyĩtwo kũgacĩrithia ũgitĩri kũrĩ aikari na onjoria acio, na ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria, onjoria moigĩte rĩu nĩmarĩhotaga kũruta wĩra wao mathaa-inĩ ma ũtukũ matarĩ na wagagu oro wothe. Mũmbunge wa Roysambu Kamande Mũabirika augĩte matawa macio matanyĩtwo kũnyagio matũra-inĩ matiganĩte ma wadi-inĩ cia Zimmerman, Githurai, Kahawa na Kahawa West. Nĩ kũrĩ matawa ma mũrika mwizi high mast 30 meters, he tawa ũrekĩrwo haha hetagwo haha canopy. Githurai-inĩ harĩ tawa ũrekĩrwo ta ũcio, tawa ũrĩa mũnene bara ĩrĩa ya Kĩangiciri. Kũrĩa KM nĩ kũrĩ tawa ũrekĩrwo na harĩa thutha harĩa ciana cia university igeraga, nĩ ma requestire mekĩrwo tawa hau wa high mast, na tawa ũcio naguo nĩ ũrekĩrwo. Reke njuge thĩinĩ wa constituency ng'ima tũrekĩra high mast 10, high mast 10 handũ hothe he nduma, handũ hothe andũ mahũragĩrwo nĩ tũrekĩra matawa 10 Roysambu ng'ima, Roysambu constituency ng'ima. Nĩ matawa mũmbunge ũyũ augĩte maratanya megũkorwo makĩrorwo matikahore thutha wa gwĩkĩrwo, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra matawa maingĩ ma mũingĩ. Na contractor ũrĩa ũramekĩra nĩ tũkũmũrũmĩrĩra nĩgetha aheane kĩndũ twĩtaga after sales service, tũtikae kũmatiga macoke mahore. No tũkũrũmĩrĩra kuhakikisha atĩ matawa mau nĩ marakana throughout, tondũ nĩ maita maingĩ matawa mekagĩrwo magacoka makahora na makaga mwene na makaga kũrũmĩrĩrwo. Gũkorwo na nduma nĩ gũkoretwo gũgĩcũngĩrĩra onjoria matũra maya kũhinga mawĩra mao tene. Marĩtwa makwa njĩtagwo Julian Ngari. Tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ tũkoretwo tũgĩthiĩ mawĩra tene mũno ta 5 ndũngiuma, nĩ ũgũitwo ũhũrwo ũtunye kĩrĩa wĩnakĩo. No rĩu nĩmaratanya kwagĩa ũtheri nĩmarĩhotaga kũruta wĩra nginya ũtukũ. Itũra rĩrĩ ritũ rĩa kĩanda rĩa Zimmerman mwena wa kĩanda gũkoretwo kwĩna nduma nene mũno, no nĩ tuona ũtheri kũhetũkĩra mũhecimiwa witũ. Hingo ciothe tũkĩciria ũrĩa tũgũcererwo na gũkũ, weciria kare uma gũthũkũma ciana ciaku itikũrĩa, ũkainũka ũteng'erete nĩ ũndũ wa nduma. No rĩu ndĩinũkaga thaa 5 cia ũtukũ, thaa 6, tondũ nĩ ndona rĩu nĩ twamũrĩkĩrwo. Rĩu ta ithuĩ tũrĩ andũ a biacara rĩngĩ nĩ mũndũ egũthiĩ acererwo, no rĩu nginya mũndũ akĩinũka ũrainũka wĩ sawa ũmũrĩkĩirwo mbere. Biacara irarĩ thĩ, mũkona mũndũ arahinga thinacara tondũ nĩ ũkĩinũkire, no rĩu biacara nĩ tũrahota gũkinya nginya thaa 5 thaa 6, na biacara igoka ikongerereka tondũ nginya mũndũ akĩgũra handũ hena ũtheri obvious ndangĩigua guoya na customer. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihire kũrĩa Kajiado Kabini kũrĩa Kenya no marathingatwo mahe kahinda thirikari-inĩ ya gatano kũmatungatĩra handũ-inĩ ha kũmĩtũngia ũregani. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Ephantus Kimotho orĩtie mũingĩ kũrũnga thirikari na njĩra ya kũheana mendekithia ma tabarĩra iria mangĩenda ikinyanĩrio matũũra-inĩ mao. Arĩtie arĩ kũrĩa Kajiado ya rũgongo agĩthũrima waki wa barabara ya kilomita 4 mwena wa Kangawa ĩrĩa ĩrakwo nĩ mwene kandarathi kuma bũrũri-inĩ wa China. Nĩ ũrĩa makoretwo matebangĩte makorwo thĩinĩ wa gĩkundi twamera mangĩenda kũdeal na thirikari, the best way nĩ mage form through gĩkundi, gwakorwo na leaders, then leaders acio magoka makona atongoria. Niĩ ndĩ ũmwe wa atongoria a Kajiado arĩa mahetwo wĩra nĩ His Excellency the President. Ũcio nĩguo wĩra ũmwe wakwa, na nĩkĩo ũmũthĩ twoka twanyitana na leadership ao na matwĩra mathĩna mao mothe, especially mau ma bara, na rĩrĩa mahire mathĩna mau nĩ ndahotire kũhũrĩra the president na ngĩmwĩra challenge twĩ nacio gũkũ, na akĩhũrĩra andũ a CRBC akĩmera ũcio mahete thĩinĩ wa CSR marute wĩra na niĩ na leadership ya gũkũ tuone ũrĩa tũngĩteithia wananchi, nĩguo wananchi matige gũ complain atĩ material cirarutwo kwao na matirona benefit. Na kahinda gatarĩ kanene andũ nĩ makuona fruits cia mũtongoria witũ wa bũrũri. Thaa 7 ĩrahĩtũkia ndagĩka 16 riboti kuma kũrĩa Kajiado Kabini nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ũkwamũkĩra matamo wona ciahanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na Jeff Mũnga wa Waithĩra. Gĩa na mĩaraho mĩega.